Mũndũ ũrenda kwaria ndeto. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgwĩtĩtio nĩ aikari a matũũra ma Karũkũ na Ndigaru ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo kwarĩria maũndũ megiĩ wendia wa njohi itũũra-inĩ rĩrĩ, bodi ya ũheani wa marũa ma wendia wa njohi hamwe na maabitha wathani wa matũũra magĩkinyia. Kũringana na aikari, njohi itũũra-inĩ rĩtuĩkĩte gĩtango na kwananga mũtũrĩre wa namba nene ya aikari na gũcũngĩrĩria ikuũ. Njohi ĩnyuagwo throughout the day. Ĩnyuagwo atĩa? Provided nĩ hagĩa customer, gũtirĩ mathaa njohi ĩtanyuagwo. Nĩ ndĩgũgĩtuĩka atĩ harĩ andũ matuĩkire makuire. Karũkũ nĩ mũĩ kũrĩ andũ makuĩte ana nĩ ũndũ wa njohi. Muthoni wa Wachira nĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ na ũmũthĩ nĩ mũtumia wa ndigwa ũtigĩirwo mũrigo mũritũ wa ũreri wa ciana, ĩndĩ gĩkuũ kĩa mũthuriwe gĩacũngĩrĩirio nĩ njohi. Ũrakora mũndũ nginyagia nĩ arathuguma, ũgĩthiĩ kũhĩtũka ũguo nĩ hakuhĩ ũthugumĩrwo nĩ mũndũ mũrũme barabara. Niĩ ndagĩka ĩno hakwa ngĩaria rĩ, ndirĩ mũthuri. Mũthuri wakwa nĩ akuire, na mũthuri wakwa agĩkua rĩ, arĩ ũmwe wa arĩa mathiaga o rũcinĩ no nginya ngĩriboti anyue, o kĩroko no nginya riboti anyue, na agĩgakinya kũhũrwo nĩ ngari na accident rĩ, ũira wa ma nĩ atĩ arĩ mũrebi kĩroko kĩa thaa 1. Njohi itũũra-inĩ rĩrĩ yendagio nginya mathaa-inĩ ma rũcinĩ na nginyagia arutwo a thukuru nĩ marenderio njohi ĩno. Nĩ tũrutĩte wĩra wa thirikari mwathani, nĩ tũrutĩte wa kanitha, who else? It's only you God. You take over. Tiguo tũtigagĩtũra rĩrĩ, anga nĩ tũikanirie, anga nĩ tũmũikirie, nĩ tũcukwamanire, andũ mambĩrĩrie kũmenana for nothing. Lydia Mũrĩithi ũrĩa nĩ MCA wa Kwamũrwo mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga na umĩte itũũra-inĩ rĩrĩ akiuga aikari makoretwo magĩteta kumana na wendia wa njohi ĩno, no rĩu mũgambo wao nĩ wĩiguĩkĩte. Ciana cia itikomaga tondũ mbaĩ ĩyo ĩ thĩinĩ wa itũũra na thĩinĩ wayo ĩhakanĩte na mĩciĩ, na mambĩrĩirie thĩna ũcio kuma 2018 nĩrĩo thĩna ũcio wambĩrĩirie, na rĩu nĩ moiga matikwenda mbaĩ ĩyo na nĩ mahoya mwene ahote kũmĩtwara itũũra rĩa Kĩvingoti kana Kĩandai kana Barisũ kana ona itũũra rĩa Kĩbũrũ. Mũikari gĩtĩ wa bodi ya ũheani wa marũa ma wendia wa njohi Maina Kĩhia agĩathana irabu ciothe kũhingwo ta ũrĩa aikari mendekithĩtie. Tumenye kana nĩ agĩrĩire kana ndagĩrĩire, tũ visit kĩganda gĩake na andũ arĩa othe tũhĩtũkĩtie me thĩinĩ wa license nĩ me harĩa license yothe nĩ andĩke. Koguo wewe wĩna kĩrabu tũngĩkorwo kĩendia kana borithi kana the enforcement agencies mangĩkorererio kĩendia njohi ĩtarĩ thĩinĩ wa license nĩ wagĩrĩirwo gũcitangwo, na ũtiga gũcitangwo ithuĩ as the Liquor Licensing Board nĩ tũkũ withdraw, we are going to revoke that license. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.